wahituka wa utanakinya bypass hau kihunguro guka nginyagia Githurai gia 45 hau hothe ni hanyitanu ni tondu rwi ruria rugereire haria KU gikira ri ni ruihuru rukaihuria mai haria ndona matonyaga Kengen rwi ndona maima kahawa sukari matirahota kuma especially mundu na ngari nini na rwi andu mahinganiriirie barabara othe makahinganiriria hau kugikorwo no hote ku avoid Thika Road at all cost ni twakwira no ume avoid nigetha ndugagikore thina-ini wa kuremwo ni gukinya kuria kwendaga gukinya kimya giki thi yothe rakungwira uhoro wa kindu gitagwo kurora uhoro wa njanjo kana immunization week negathira muthenya kana ugathie mweri ukimya gukite mweri 30 niguo uhoro uyu ugakorwo githira na ari gukungwira muthenya uyu na kimya giki gia immunization thini wa studio charity muthuri wetagwo Bernard Mwega no tena ke kuthini wa studio tukirora uhoro wa njanjo tondu tuigua maundu maingi muno megi uhoro wa njanjo kwi njanjo cia ciana ni njanjo iriku iheanagwo na mwaka uyu niki kiramatongoria kana niki theme yao tuna ndeka nini muno ndu wa mathore mathiete koguo ngamba kunyita mugeni wakwa ugeni kuhana atia Bernard ndi na uru tigo mbura kiurite muno na no kirathimo kamitikira Anzikani rasherithiria andu barabara muno ndi ndirekire guo ngeyuria atiriri na no wega mundu agaikara akiuragia ri uhoro wa immunization ni uhoro koragwo wi muritu muno tondu ni kindu gikiragwo kigie kihana tari murimu no tanamba ona kuingira hau ri tondu ndire kuria mbere na kwina kimuriri ukoragwo wi u nigetha andu makomenye makiria sawa tirita kala mbere guka guku ndanoka guku tukiaria maundu megie mirimu ya higo no riu rita riri ni ndacokire ngeheo wira ungi kaunti-ini ya Kiambu ndita deputy director nursing services na no ni ndugamireire uheani wa njanjo thiini wa Kiambu county no rugamire director na coordinator deputy director nursing service and coordinator of immunizations in Kiambu county na koguo na wajira ino ni wiki ngima kana ni mweri mugima ni wiki imwe ya gukungwira uheani wa njanjo thi yothe ti Kenya ni thi yothe kuma mweri 24 uyu wena na niguo muthi nginya mweri 30 thi yothe gukorwo gikungwira uheani wa njanjo na turakungwira miaka 50 kuma hindi ria thi yothe yanyitanire kianjia kuheana njanjo hamwe ni ciaheanagwo mbere yo no miaka 50 ya mithiru ni kwa formirwo kiama kiria riu kirumbuanagia na njanjo thi yothe no Kenya turakungwira miaka 44 kuma hinda twathondekirwo Kenya Expanded Program on Immunization niyo KEPI na niyo irugamagirira uheani wa njanjo niyo controlaga uheani wa njanjo Kenya yothe handu ya ruma oko njanjo cia mithemba yothe as long as it's a vaccine na ni njanjo ikoragwo rungu rwa KEPI na niyo turakungwira miaka 44 na njanjo ni savete ciana save mioyo mingi muno na kwi mirimu nginya njanjo eninite it is estimated kuma drathoma handu ngaona kuma mwaka wa 2000 nginya umuthi njanjo nginya 2018 just before COVID ni twahotete gusave ciana makiria ma milioni 2 through njanjo na togu wagweta correctly he mirimu eninetwo ni njanjo na murimu uria wikaine muno ni smallpox smallpox ni murimu wari kuo ngwiciria weta muthanduku twaitaga atia ngwiciria ni muthanduku ni mundu ungehota kuririkana ritwa ria smallpox na gikuo no uteithiriria smallpox niyo yaninirwo andu aria mari kuo aria maciaritwo before 1978 uguo ni makona kirema he andu makona kirema kiaria smallpox na vaccine na ni yaninirwo kuma 1980 Kenya ni declared free actually the world was declared free of smallpox niguo murimu ucio waninirwo kaimana na ni turathiete wega muno turathiete kunina polio no na gukorwo rwa Kenya mwena wa Somalia kuratuthuka cases cia polio cietagwo world polio virus nacio irakinyita andu angi kuragituika especially ta Kenya ni turatigetie ta kindu andu ni maheagwo ihinda ria kwaga polio ta miaka 10 niguo mu declare polio free. Thank you. Tuna kindu ta miaka 8 ri gukiuma kesi iyo. Haya nyona maundu ma njanjo inyue nurses ni nyumuhenaga njanjo ni mugomete na iko ni mugomete mugomo wanyu ni ura affect ciana iria ciana iciritheirio kuheo njanjo correctly said ni no iga wega nurses nio muno makiria ma trainetwo kuheana njanjo bururi-ini wa Kenya na gutire nasi ugomete Kenya ihinda riri mugomo uria wikuo tha ici no wa kiama gitagwo KMPDU
kiama kiu kirugamagirira medical doctors madagitari akwandika dawa, madagitari akuheana dawa nio pharmacist, na aria amagego nio dentist. Acio nio magomete, no nurses othe mewira. Koguo na njira nguhe mutumia wina kana urageire kana ica ikuhe ndaraga kuherwo kana gake njanjo ra kwagirire thibitari ciothe cia muingi. Twacui andu othe Kenya, andu arwa na muthikiria wothe ura mwiroreri ati gutire njanjo itaraheanwo, na gutire nacio tari wira na njanjo ni iraheanwo bururi wothe wa Kenya. Gutire mwana wagu ni kumisi njanjo. Na riu twi hau gutuge thina munene turona tha ici ni atiri maybe andu matiraciarira thibitari cia thirikari tondu gutikiri na madagitari ringi aguthinjana na maundu ta mau. Koguo aria mamukagira atumia a kugia ciana thibitari cia thirikari makaigua guoya kuma admit niguo in case kungikigia thina ri matikakigire thina kuu. Koguo angi ni maraciarira thibitari itaraheana njanjo, angi magaciarira mucie, na koguo ni tukuria mundu wothe wina mwana uciaritwo na timuhe njanjo, ona kana no miaka 5 kana no miaka 2 kana mweri umwe kana no muthenya umwe, athie thibitari ria yaku ya thirikari na ni akuheo njanjo. Atiriri nyambe njurie na niwekaga niko gweta he thina ungikora mwana angi akuheo njanjo ici naguo cie nyingi muingi muno muingi muno. Njanjo cigiragiriria, njanjo iheagwo ciana thi wa miaka 5 guku Kenya nta njanjo ni njanjo 8 na njanjo ci 8 ri ni igiragiriria makiria ma mirimu 10. Koguo mwana angi akuheo njanjo ni araigwo gwatine wa kugia murimu umwe wa mirimu iyo. For example, njanjo ya ireheanagwo ya mbere piu ni BCG kana ya kugiriria murimu wa tuberculosis, TB. Na ugira kumenya mundu thecetwo njanjo urore guoko gwaka kwa motho o ha kianda wa gikokora he kare magakoragwo ho. Iyo ni BCG. Iyo ni BCG. Na ni mundu thecagwo igana kana kageria kuheo kaigana atia. Mwana agirirwo aciarwo oro uguo immediately, aciarwo within a day aciarwo kana within 2 weeks. Dakari na wiki igire atahetwo, agiri na wiki igire yo nditaragwo birth dose, itaragwo after birth. No birth dose, it is immediately after birth and then before 2 weeks. Agathecwo yo na akaheo polio ya birth dose, yo tumitaga polio 0. Yo ni 0. Tukatara enge kuma 4 weeks niguo twambagia riu gutara polio 1 polio 2 tuthiete na mbere. No polio nyona atari ya oro ni ya kuheo gukundia gataka no guthecwo nakuo. Polio ni ya guthecwo. Njanjo ici ni ciko ci mithemba ta iri, ni kuri cia gutheca na ni kuri cia kuheo na kanua, which is polio to yetagwo OPV, oral polio vaccine. Koguo iyo ni ya maheagwo drops iri ndio ka drop tutata maheagwo tutata twiri kanua, na mwana ka make sure mwana ni ameria. Twarikia kuhe mwana tutata twira mutumia ongithie niguo ahote kumeria. Ino ya polio heanagwo after how long kana kahinda kaigana atia? Now polio heanagwo mwana ona aciarwo ro uguo ni birth dose kana within 2 weeks. Onayo ota BCG heanagwo na BCG. Si chanjo ya mbere ni BCG na oral polio. Heanagwo at birth or within 2 weeks. Koko iko kuna mwana uciaritwo within the last 2 weeks na ndahetwo njanjo atwarwo thibitari aheo. Aya wona ariki hau thutha wiki 4 mwana ni acokaga thibitari. Acoka thibitari thutha wa wiki 4 akaheo DPT. No, wiki 3 sorry tinya 6 weeks. At 6 weeks ni acokaga thibitari akaheo polio ingi tumitaga polio 1. Agacoka akaheo ingi tagwo PCV, iyo nio igiragiriria pneumonia. Na to pneumonia ika ni igiragiriria mirimu ya bacteria. Pneumonia ni bacteria etagwo pneumococcal. Pneumococcal pneumonia. Na bacteria ni irehaga mirimu ingi. Ta for example no irehe meningitis, na no irehe tonsillitis, na no irehe mirimu ya ENT, mumero na matu. Koguo njanjo ni igiragiriria mirimu yo yothe. Mwana akaheo gitagwo DPT, na DPT na wekoro na mirimu 5, iko na murimu itagwo pertussis, diphtheria. Diphtheria ni murimu wanyitaga onyitage korora gukorora ta whooping cough.
na bado nä giragä tetanus nä hau hena T na nä giragä hepatitis B no ĩngĩ ĩtagwo Haemophilus influenza type B koguo no nĩ mĩrimũ ĩtano njanjo-inĩ ĩno njanjo na nĩ ya cindano nĩno mwana wa njĩra athecagwo kahinda kaigana atĩa kana ena mĩaka ĩigana atĩa DPT DPT ĩthecagwo 6 weeks after at 6 weeks 10 weeks na wiki 14 koguo icio nĩ ithatũ itiganĩte na ciumia inya haya tũthiĩ ĩngĩ haya reke tũthiĩ no mwana arakũra mwana nĩtũigaciarwo nĩ aheirwo BCG na aheo oral polio oka wiki ithathatũ aheo oral polio rĩngĩ aheo DPT na aheo PCV then after icio cigũthiĩ ciheanĩtwo every 6 weeks every 4 weeks 6 10 14 mwana agĩthiĩ gũkinya mĩeri kenda rĩ akaheo rĩu ĩngĩ ĩtagwo measles measles thikũ ici tene nĩ yetagwo measles ĩika thikũ ici yetagwo MR kana measles rubella measles rubella nĩ ũcio mũrimũ wĩtagwo wa gĩthũkũ measles is gĩthũkũ then rubella nĩ mũrimũ wĩtagwo German measles nĩ mũrimũ wa discovery German nĩ gĩthũkũ kĩa German koguo rĩu preventaga measles na gĩthũkũ kĩa German nĩkĩo MR mwana ũcio agathiĩ na mbere rĩu akeheagwo guo haha at 6 months nĩ acokaga agathecwo ĩngĩ ya IPV inactivated polio vaccine koguo rĩu hau egũthecwo cigana egũthecwo nĩ polio ya kana rĩu nĩ polio ya kana na nĩ agũthecwo na polio ĩracoka ithe ndigwĩte ta eradicate polio harĩa mbere tũkĩambia nĩ ngugĩte ũguo ngauga nĩ twathiĩte ku eradicate tũgĩkinya handũ tũtigĩtie I think mĩaka ĩrĩ tũndikĩrĩo polio free gũkiumĩra polio refugee camp na refugee camp ndĩrĩ Kenya Kenya Hagadera yarĩ Hagadera yaumire Somali ĩgĩũka refugee camp Hagadera so Kenya nao ĩgĩcoka thutha makinya maingĩ mũno square zero nĩ kũrehe maũrehire kai mũrimũ wa polio now remember Somalia gũtirĩ thirikari na gũtiheanagwo njanjo koguo rĩu ciana cia kũu nĩ ikoragwo na njanjo na nĩ waya tũraka tũkamaiga refugee camp citũ koguo moka twambaga kũmatheca njanjo icio ciothe ona marĩ agima kũringana na harĩa mwana akinyĩte okorwo nĩ mwana wa below 5 years egũthecwo ciothe okorwo nĩ mwana ũthiĩte maybe nĩ mũkũrũ kuma mĩaka 5 7 8 kũu 9 10 he test iria gwĩkwo nĩguo rĩu oneke nĩ njanjo irĩkũ ekũheo no nĩ ekũheo as many as possible ũrĩa nyingĩ cingĩhoteka tondũ mathaa maitũ nĩ mahiũhĩte mũno rĩ njanjo cia ngũcia rĩngĩ nĩ makoragwo na nĩ ũra encourage aciari mathiĩ makaheo njanjo mwaka ũyũ nĩkĩ kĩramũtongoria na nĩkĩ mũrenda gwĩka na mũgĩkũngũĩra nĩ atĩa nĩ maũndũ marĩkũ mwĩnamo kũrĩ mũingĩ tũgĩkũngũĩra mĩaka ĩyo 50 thĩ ng'ima na mĩaka 40 na Kenya ya ũheani wa njanjo through KEPI nĩ twĩna theme ĩrĩa ĩroiga atĩ no kũhotekeke kũ-save mĩoyo ya andũ kũhũthĩra njanjo na nĩma no kũhotekeke no rĩu thaa ici kĩrĩa tũra-emphasize mũno kĩrĩa tũraiga mũno nĩ kuga atĩ atumia aciari guardians metĩkĩre matware ciana ithecwo na twa ciana cika kwĩ njanjo cia andũ agima tau kwĩna COVID na kwĩna njanjo ĩngĩ tũragathĩrĩria mũno airĩtu a mĩaka 10 nginya 14 maheo ĩtagwo HPV human papilloma virus njanjo ĩno ĩgiragĩrĩria mũrimũ wa cancer ya nyũngũ ya ũciari ngwĩciria nĩ wĩna mwana tangatha maita maingĩ mũno ũrĩa cancer ya nyũngũ ya ũciari ĩthumbũrĩte atumia Kenya cervical cancer nĩ ĩthumbũrĩte atumia aingĩ tũngĩhota kũhe airĩtu aitũ njanjo ĩno akuma mĩaka 10 nginya 14 no tũhote kũgirĩrĩria tondũ ũrigane aya nĩ airĩtu tũrecirĩria na tũra expect matianjĩtie kuonana kĩmwĩrĩ na arũme koguo nĩ tũrahota kũmagitĩra tondũ kuonana kĩmwĩrĩ nĩyo njĩra ĩrĩa ĩtambagia cervical cancer koguo tũngĩmahe njanjo ici na iheanagwo igĩrĩ mũirĩtu akaheo ya mbere
wa miaka o haria okira thibitari ithe wa miaka 10 nginya 14 hau gatagati-ini agacoka thutha wa mieri 6 akathecwo ingi na nĩ nguria aciari na guardians andu amaroraga mena iritu anini a muthemba ucio metikire tu hinda tuguthie mathukuru-ini ni tuthiaga tukahoya rutha na tondu mundu ni mwana ndakinyitie miaka 18 ndangeta gwituira matua ni heka taito ni anaga tukera muciari asaine tukamuhe information iyo na tukera muciari atuhe rutha tumuthecere muiritu haya ta njiratiriri twana njiguaga rimwe twathecwo cindano icio kaigua kamwe nginya ni kanjiri kuharwo ni kuri side effects ya janjo ni itairiko ni kuri side effects ya janjo na nicio twitaga adverse effects following immunization adverse effects ni kuri ingi tukoragwo twetereire na ni kuri tutakorwo twetereire. For example, mwana agithecwo ino ya guthecwo no ahiuhe, that one agena fever ni akugia na fever iyo ni twetereire na ni twiraga uria urehete mwana ni eguthie ahiuhe no ti urugari muingi ni urugari tukia ririkana ino ni germs twekira mwiri ya murimu no ni germs itari na hinya kwoguo ni guthie etrige mwiri ukuona tari murimu woka so mwiri ni ukwanjia process ya kurwa na murimu uria na kwanjia process ino ri kwoguo he maundu meguka one mwana no aigua rugari two no arege kuonga that is expected for a short time okone akuheo na kanua ta rotavirus he gitutigire itagwo rotavirus mwana heagwo tondu wa mirimu ya kuharwo mirimu ya kuharwo ni thumburaga ciana muno na ni tugerete kunyihia na kiwango kinene muno rotavirus na angeheo ringi ni gutahika ona polio ni kuri maheagwo ririkana indo ici ni kindu kiumire fridge by the way cigagwo fridge ikare ihehu tondu ririkana vaccine ni kindu ke muoyo ni ka virus kana ka germs ke muoyo na no kaigiro fridge ni gaikare ke muoyo kangeigwo urugari-ini ni gukuaga so ni tondu wa hehu uyo ri na kindu ta rotavirus maheagwo ni nyingi kindu 2 meals ni maigua kindu ke hu ro rimwe na ndamenyerete koguo ageka woneka ari no amitahike. Haya kiuria kingi kuri aciari marega gutwara ciana ciao janjo kana muciari ndenda gutwara mwana tone aregire kana ka ng'ania kaheo ni karaharwo ni karatahika ni kena fever akagenda gutwara he undu mwikaga ku enforce mwana ciana icihero janjo makiria wita we director ta director wa nursing muno data mundu urugamirire janjo Kiambu County he maundu maingi muno twikaga na tutiekaga turika turutaga wira uyu na department kana directorate ingi itagwo public health he andu angi metagwo public health kana andu a ugima wa mwiri matura-ini na thaa ici twina angi marokire maretwo community health promoters CHPs ni tunyitangira na andu aya othe tugathii matura-ini one guthomithia andu maundu ma janjo two kumera mwana heo janjo maundu maria tungi expect kana maria tweterire mwana uyu akorwo namo tondu tungithito tumera te mwana unde korwara de kuigwa urugari ni kumahenya tunamahenya tutikwenda oguo koguo tugathi tukama educate na tukamera atiriri wona kaundu gaka iko for example wona mwana igwa wona no urugari oya gatamba yakena tumai turaru muhurahure urugari ni uguthie thi kana ungeigwa wena wasiwasi coka thibitari na ihenya uria kwahoteka ureport mwana hari athecwo to wino ya uthecwo ni hathiaga hakaimba kana hakagia ruo angikorwo ringi ni athecwo njirire tagiriire ringi ni ha otheru na ni athecwo handu haria hatagiriire ni hathia hakagia kironda and that one is not expected muni ma tutakorwo twetereire ungiona ni hagia kironda tiga kironda gia BCG kironda kia BCG no kio tukorwo twetereire ironda ici ingi tutikorwo tucietereire. Haya kuria ciari angi maprefer ati mwana wake ndakaigwe ruo akamutwara nyamu citagwo baby friendly ni hari utigani wa baby friendly na icige cia digital conventional in terms of uhoti wa kuruta wira hatiri utigani cirutaga wira uria kwagiriire ici ciretwo baby friendly ri no kanyamu kangi ciongereirwo o kanini na niguo mwana ndagakeigwe ruo na ni gukiriha gwathirikari ni muheanaga baby friendly ona kuo kana ici no uthire private ici no uthire private gwathirikari tuheanaga ici heanagwo ni kepi na ona cio ni baby friendly ni baby friendly because they are all baby friendly hari hangi no
no kaundu ka biacara reke njuge gagukigucia mundu wina thendi agiuke mwena uyu ungi no ciothe rutaga wira undu umwe na citu ni onacio ni baby friendly yes na ni rutaga wira uria kwagirire cirutaga wira uria kwagirire 100% effective na ni tuonete uguo thank you my colleague ni oka Kamau Akang'ethe ndangiaga kiuria kana kimwe hihi nigetha turikirite mathaa maitu ni mathira ngwiciria no kimwe twingiuria ndu wa mathaa njanjo igarurukaga mundu niki njanjo kugaruruka mundu ti andu othe mangigarurukwo ni njanjo na ithuothe tutirespondaga undu umwe ku indo ciothe ona iria turiaga he mundu tanyuaga iria tondu iria ni rimuthukagira ona nyama he mundu tari ya nyama tondu ringi ya mburi kana ya ng'ombe ona ya ng'ondu he mundu tawiraga kunjira ariaga ya ng'ondu agacunga koguo na tondu ro ni ndawa ri ati amenyaga aria nyama ya ng'ondu ani na nuthu itha ajia gucunga akarikana ni ya ng'ondu koguo tutirespondaga ithuothe undu umwe maundu-ini mothe correct ona paracetamol ndawa ino twitaga panadol ti andu othe manyuaga he andu mundu unyuaga agatahika ungi akaimba koguo ona njanjo ri o mundu ekurespond kuringana na mwiri wake na mumbire wake na ti andu othe marespondaga negatively thengi muno Kamau to mathaa maitu ni mathira ri ndake njurie muthuri tu ni akwetwo Bernard Mwega atiriri kamurathi na bena kuheana covid covid tutie twatiga kuheana covid ndiathirire ciana ni heo covid ni heo njanjo ya covid ciana cia miaka wathi miaka 5 itiheagwo okay covid ndiathirire ni kuhwa yahuire igithie thi na yathire thi niki tondu nitwahotire kuhe andu ingi muno ci njanjo thi ngima na tukiga na kindu gitagwo hard immunity ni riri ona rotari muthece ri ni aragitirwo ni uria muthece okay haya alafu virus ino yoka ri igoka kanino hinya ikinino hinya ni vaccine koguo riu na thaisi twagia nayo to affectaga muno koguo covid iri okuo na ni wega ni kugwetwo guo njire andu mathie mathecwo covid na metikire thank you muno Bernard Mwega ni ndu wa gwitikira guka asante sana na mugithi na bena ukiheana njanjo tondu ni wa njira thimu yanyu ni it is saving life yes it is humanly possible yes thank you muno thini wa studio tumena mundu gwetwo Bernard Mwega ni director wa maundu macio megi uhoro wa njanjo kuria county-ini ya Kiambu na kiumia giki ginya mweri 30 mekorwo the othe gukorwo kungwira uhoro cio wa njanjo na nagikuwa bata wa njanjo na uri ungigeka nigetha ukimenye njanjo icio cirutaga wira uriku ni andu tugutire tabarira ya muthenya wa umuthi ya Inoro rucini kamwe kuga uhoro ni tuone na muthenya wa rucio tabarira ya Inoro rucini uhoro wakwa ni gukwira ati riu ni tabarira ya Kimuri na thutha wa Kimuri ni uge waku good na thutha wa uge waku ni matemo ni mwigangaro thutha wa mwigangaro ni matemo na ni woko mathoma tagoko kumago asante Skiza chapa ushinde ndugu yetu anapata shilingi zake 50,000 Musa Jakadala tukimpa tu si unaona hizi zote ni zako nasikiaje furaha mingi sana si ndio hebu wajuze kwa kamera tu ile pale